Githurano kinene kia mwaka uyu ni kia mwanya muno gukiringithanio ni iria cianatabanio hau kabere. Murona hau kabere riria ateti maraneanaga maratathi ma wamũrani imwe kwa imwe kuri kamiti ya ithurano IEBC. Riu ministry ya githomo ina wigiririku wa guthurima ukinyaniru wa maratathi ma githomo ma ateti ngurani mbere ya matwarite maratathi mao ma kwamũrwo kuri kamiti ya IEBC. Gicunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba ya bũrũri nĩkĩheanĩte wigiririku ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtungatĩra mũingĩ agĩrĩirwo gũkorwo naguo harĩ ikĩro cia githomo. Gĩturwa-inĩ kĩa president kana munini wake, gavana kana munini wake othe no mũhaka makorwo mena githomo kĩa degree angĩkorwo nĩ magwĩtĩkĩrio kũhũranĩra iturwa icio. The working group will set up a small technical team that will oversee how that verification exercise will be done. And eventually we shall have a representative from the ministry together with other state agencies who will be based at IEBC for purposes of now verifying all the documents required for purpose of a candidate who want to present themselves for election. Na nĩgũtigĩra ateti matineneana maratathi ma ngungo ma degree, ministry ya githomo nĩ ĩheanĩte gũteithĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano nĩguo gũthũrima gĩkĩro kĩa mathomo ma ateti ngũrani. I want to assure the country and the IEBC that we will be able to confirm the credibility of any certificates presented to the commission in good time and to facilitate them to clear and process candidates, including in cases where candidates present certificates, especially degree certificates, from outside Kenya. Ona gũkĩrũgwo kamĩtĩ ya IEBC nĩ ikĩtie hoya kũrĩ ahũranĩri a iturwa cia kĩũteti gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũmenyo wa maũndũ ma kĩwatho marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahingĩtie nĩguo gwĩtĩkĩrio kũhũranĩra iturwa ngũrani nĩguo kũgirĩrĩria kũhingĩrĩrio nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.